Anyitite mi matiganite ni mahinyereirie beu jithi kuyumba ikundi-ini niguo kuhota kugunika na mieke iria eyumiragia makiria gukurana na gukuria taranda mwanya mwanya. Atongoria matiganite mugite ati thirikari nene na cia matura nicihotorete kuhura njeki na guteithiriria ayuthi aria mari na taranda itiganite niguo kuhota gucikuria. CEC wa beu jithi na mathako kuma thirikari-ini ya kaunti ya Nyandarua Dominic Murani arauga thirikari ya kaunti ino iricimba guteithia beu jithi gukuria cioneki ciao na makiria aria meyumbite ikundi-ini akiuga thirikari ndikumahe thamaki no ikumahe ndwano niguo mahote gwitheremia. Nguria beu jithi aria meguku munyitane mwandikire muthondeke kindu gitagwo community based organization ya grupu muturehera proposal mutwire kiria mukwenda guteithika nakio nigetha tuhote kunyitana na inyuye tuhote gutwarana na tuhote gutwarana twe hamwe nigetha beu jithi yitu ikia kanyamu muhuko makiani ya hindi ya kigomano gia kumenyithania na guteithiriria gukurana taranda kiria gitabanirio iturainire ya Boyman thiini wa county ya Nyandarua. Sifu wa itura riri Samuel Joroge akiuga giki nikio gitumi kinene giatumire thirikari nene kuhitukira minister ya githomo kwanjiriria mutaratara mweru wa githomo timuigwete thirikari mesenjia tinya ke curriculum iretwo competence based curriculum kurarorwo kiheo kiria kina okay kina mwana kwoguo turi aciari is very important tukageria kumenya kiheo kia mwana ariki munini na tugagikuria. Kigomano giki gitabanitio rungu rwa gikundi gia Kenya Foundation ta uria mumemerekia wa ceceni ya Inoro TV na umi wa Mbũnja arataarĩria ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ. County nĩ ndathime nĩ yumaga indo cia bata mũno na nĩ ũndũ woguo nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa twathomaga nao moke tũcokanĩrĩrie twake mũciĩ togũthiĩ Nairobi tũkariganĩrwo nĩ andũ a mũciĩ. Kigamono giki kirehete hamwe aini mari gatu na aria marethegea na ino no njira imwe ya kugucireria mbeu njithi gukireria taranda iria makomeire. Itemine ria guteithiriria gukurana na gukuria taranda kuma matura-ini matiganite giki ni gikundi kimwe kia aria meyumiritie guteithiriria gukurana taranda ici noguo aciari onao mari na uigiririki wa guteithiriria mihango ino. Ngiribotere Inoro TV kuma itura ria Boyman guku ni kaunti ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.